ithuĩ tũraugire ta twĩ Mount Kenya nĩtũkũgĩa na gĩikaro na nĩtũkũgĩa na gĩikaro kĩmwe kĩrorete o ũrĩa mũndũ ara support presidential candidate kana kĩama kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo tondũ Kenya nĩ kũrĩ na democracy twambe tũige thayũ na tũnyitane na tũraugire nĩtũkoretwo twĩna kamũtugo koru andũ ona mathiĩ ona kanitha-inĩ ona nĩkĩo ũrona rĩmwe ona twathi makanitha-inĩ bishop makagiria twarie andũ magathi gũcinũrana kwaria ndeto nditũ mũno ciugo cia ũrathoni ona rĩtwa rĩa mũhecimu arĩkaga hau tondũ rĩmwe ciugo iria irekagio nĩ amwe aitũ nĩ ciugo nditũ tũraugire rĩu tũkwenda andũ mendane wathiĩ wendie sera ciaku thiĩ uge maũndũ marĩa ũkwenda gwĩkĩra andũ ogo nĩ mũndũ ũrenda kũgathĩrĩria ona support aku reke mathiĩ marie ciugo cia maũndũ marĩa ũngĩenda gwĩkĩra andũ no ti gũthiĩ gũcinũrana na kũrumana tũrenda ũrũmwe na tũramenya ũrũmwe ũcio wambia thĩinĩ wa kĩrĩma nĩ ũgũtamba na tũtingĩenda tũgakorwo atĩ kwĩ hĩndĩ gwĩ kwa ithurano kwĩna ngũĩ rĩngĩ. Don't come to tell us this one is so, this one is from which mountain, or this one is from what lake, or from which desert. We will examine all of them. Everybody, including myself, will be examined by the voters. Everybody's past and record will be laid bare by the public, by the electorate, and the electorate will exercise their right without fear or favor and make the right decision. Kwenda tuige thayũ arĩa maracarĩte arĩa meitĩ-inĩ arĩa marenda gũka na acio marauga ni hihi nĩmegũka makĩgwetaga kana makĩendocaga andũ ingĩenda kuga wa mbere nĩ atĩ mũndũ nĩwe ũthiaga gwĩcarĩria kura na mũndũ akagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa ĩtuĩrĩire rĩu kana nĩ wende ũcio no kana no kura ciĩna mũingĩ na nĩ mũndũ aingĩra na mũingĩ auge kĩrĩa angĩenda kũmekĩra na mũingĩ nĩguo gatua.